Ndiwe mfalme wa wafalme. Viumbe vyote vyenye uhai vilivyoko chini ya jua, vyote vinakuabudu. Watakatifu wote, wazee 24, viumbe wanne wenye uhai wanakuabudu wainama mbele zako wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana. Uabudiwe Yahweh. Yahweh, Yahweh Baba. Jina lako Yahweh. Muno nĩ wega mwĩroreri wa Sky Cable nĩ ithuĩ acio nĩ twagĩkinya onakorwo twagĩcererwo hanini no nĩ twakinya nĩ tondũ wa mwathani. Thengiũ nĩ tondũ we ũtwĩroreire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ njũĩ ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ nĩ ũkĩrigĩtwo kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo David arĩ, na David akĩrĩ gũkũ nĩ agĩũka. Ndĩrenda ũthiĩ mĩtambo-inĩ itũ ya FB ũtuĩke wa gũtũ search Sky Cable TV na ũtũfollow. Warĩkia gũtũfollow, twandĩkĩre message. Wandĩka message nĩ tũgũkuona na nĩ tũgũkena na nĩ tũkũigua ngoro citũ cihũirwo nĩ thayũ. Ũcoke ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa YouTube. Warĩkia gũkinya YouTube kũu nĩ gũ-subscribe, ũgũ-subscribe na no tũgũkena wagĩka ũguo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũgĩcemanagia na mũndũ ũgwĩtwo David, na David nĩ agĩkinyire mĩtambo-inĩ na nĩ agĩũkire na okire nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ agĩkwĩrĩire nĩ agũka nĩgetha mũkĩaranĩrie nake. Ne haha nĩ ndĩrakĩmuona na nĩ ndĩrona ona ũmũthĩ akĩgemete gũkĩgema. Mũtungatĩri, mwathani agocwo. Akumio mũno Jesu. Amen. Karibu sana. Amen, asante. Gũkũ gwa Sky Cable. Ũcoke ũkĩre andũ nĩ magwetereire mũno, mũthenya maragwetereire. Nĩma nĩma. Na matinagĩkuona. Rĩu wambe ũkĩheane pole ciaku na ũkĩmere wagĩthiĩte kũ. Nĩguo. Tondũ Nĩguo. nĩ karĩko mwakĩrĩkanĩire na andũ aya atĩ nĩ ũrĩkĩmaragĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Karibu sana. Asante. Mwĩroreri wa Sky Cable TV harĩa othe ũrĩ, ndakũnyita ũgeni na wa mbere nĩ gũkĩamba gũkĩhoya thĩnjo. Ndiarĩ kuo mũthenya wa Wednesday, ndarĩ mathiko, na ona ũmũthĩ no ndahoya thĩnjo nĩ ũndũ wa gũcererwo, nĩ tondũ njũkaga thaa 6 nginya thaa 7, no nĩ ũndũ wa tũmathĩna kamwe twĩrĩ gĩatũma tũcererwo, no ndauga ndigũthiĩ no tũkwaranĩria. Koguo ndamũnyita ũgeni kũrĩa guothe mũrĩ. Ngai witũ aromũrathima. Mwĩoroka mũno thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Sky Cable TV. Harĩa hothe ũrĩ, share, like na ũtwandĩkĩre message, na Ngai witũ nĩegũkũrathima. Amen. Amen. Ndaigua nĩ weka atĩ thĩnjo. Nĩ ndaigua ta ũngĩruta mbũri. Tondũ andũ aya nĩ magwetereire mũno no matiagĩkuonire. Ah, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũkĩharĩirie. Biũ biũ biũ. Na ndaigua harĩa andũ makũgweta mauga warĩ Ikanga. Ĩĩ, ndarĩ Ikanga. Ĩĩ, nyumĩte kũndũ kũraihu mũno tũrĩa ndakwĩrire. Ndarutaga wĩra wa Ikanga, ndathiaga na ngari cia matatũ cia Kariobangi. Aya. Na ndĩrĩ o Ikanga no ndakĩhunjagia. Na hau nĩho ndagĩtĩirwo. Hau nĩho wagĩtĩirwo. Hau nĩho ndagĩtĩirwo, ngĩkĩrwo wĩra wakwa ndwarĩ kũrĩa Karũgia. Ndanyitagĩra mũtungatĩri warĩ ho ũkaga gũkũ wĩtagwo Bishop Gĩtonga. Rĩu ngĩkĩrwo wĩra wakwa ndwakĩrĩ kũrĩa Karũgia. Ndwarĩ Karũgia. Ng'ondu iria nga mwathani endaga ndĩcirore rĩ, ciarĩ gũkũ Nairobi. Koguo nĩrĩo ndagĩũkire ngĩkĩhingũra kĩgongona gũkũ Kariobangi. Koguo hunjagĩria haha Kariobangi, kanitha wa Emmanuel, hunjagia na kanitha wa Emmanuel Worship International Ministry. Ũkoragwo haha Kariobangi, tũriganĩtie na PCA. Aya. Ĩĩ. Ũriganĩtie Nĩo na barabara kanitha wa PCA. PCA mwena ũyũ. Ĩĩ, nĩtũ mwena ũyũ ũngĩ. Okay. Ĩĩ. He ndĩracerangĩte mwena ũcio. Aiya, na ndũnakĩhũrĩra thimũ. Ndĩrakora nĩ deliverance ndaiguire ũgĩka. Ĩĩ, nĩ njĩkaga deliverance. Na ndweririe andũ aya wĩra ũrĩa ũrutaga. Ah, nga nĩ ndariganĩirwo. Tondũ njiguaga haha tũrerirwo nĩ hena iheo. Ĩĩ. Ministry ithano. Ithano, ĩĩ. Tũgĩgĩtarĩrio. Ehe. Rĩu we gatagatĩ-inĩ ka ministry icio rĩ, ũrutaga na ĩrĩkũ? Rĩu niĩ rĩ, niĩ Ngai nĩandathimĩte nĩ tondũ ndĩ apostle Aya. na ndĩna kĩheo kĩa kũrutana. Aya. Koguo macio mothe nĩ maũndũ marĩa njĩkaga. Na rĩrĩa waigua mũndũ nĩatuĩka apostle rĩ, apostle nĩ arĩ iheo nyingĩ mũno. Nĩguo ndĩraiguire. Ĩĩ, apostle nĩ arĩ iheo nyingĩ mũno. Koguo niĩ nĩ hoyagĩra arwaru. Niĩ nĩ njĩkaga deliverance. Na by the way, he mũirĩtu kaĩ ũrĩ andũ aku kũndũ gũgwĩtwo Ikamba? Aca, acio tũmenyanĩire nao gũkũ. O gũkũ mĩtambo-inĩ O ya gũkũ Sky mĩtambo-inĩ, Cable. ĩĩ. Nĩ arata aitũ mũno. Nĩ arata a TV ĩno ya Sky Cable. Koguo tũmenyanĩire nao gũkũ. Na makĩhũra thimũ. Na magĩũka. Na magĩũka. Nĩ mokire. Mokire mũthenya wa Sunday, o kuma kũrĩa Matu nĩkuo maumĩte. Na ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ makinyire kanitha-inĩ. Na magĩkinya kanitha-inĩ nĩ twakĩmatungatire, ngĩmatungata, ngĩcoka ngĩmahoera, ngĩmaka deliverance, na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Na rĩu rĩ, nĩ njiguaga kũrĩ andũ mangĩũka ĩ, na rĩngĩ makũrehete mũndũ wao amepagawa. Na mapepo. Amepagawa na na rĩu nĩ aingĩra harĩa mũrango-inĩ na nĩ kũhunjia ũkũhunjagia, na mũndũ amepagawa nĩoka, ũgwĩka atĩa? Ah, acio matikoragwo na thĩna. Rĩrĩa kiugo kĩrathiĩ na mbere rĩ, matikoragwo na thĩna tondũ kiugo tugaga nĩ mwaki. Amen. So hĩndĩ ĩrĩa waingĩra handũ hena, ũngĩthiĩ kanitha wĩna deliverance rĩ, na ũthiĩ kanitha wĩna kiugo rĩ, nĩ ũhicagi uwepo. Aya. To nginya atĩ ũtinde ũgĩta andũ ao ũtakora atĩ ũmahoere. O koguo nĩ kũrĩ andũ mekaga o deliverance. Ona kiugo gĩthiaga na mbere. No gũtirĩ kiugo. Yeah? Ĩĩ, iyo nĩ nyingĩ. Kwĩna mũndũ ũtakoragwo na kiugo, no nake deliverance nĩekaga. Nĩekaga. Na ndĩmũmagĩra. Ĩĩ, ndĩngĩmũmĩra. Akĩrĩ o ministry yake. Oh, no nginya mũndũ amenye raini. Ũgakora rĩngĩ ti deep mũno kiugo-inĩ, ndaingĩra deep atwa kũhunjia. Na ndangĩhunjia ndagĩka nyingĩ. Aya. Ekũhunjia ndagĩka nini. Ta 15. No tondũ ministry yake nĩyo rĩ, kĩo kĩu nĩ kĩna kĩo rĩ, akinya kwa deliverance rĩ, Sawa. egwĩka deliverance wega biũ. Rĩu we wanjĩra mũndũ angĩũka harĩa amepagawa na mapepo, ndwagũkaga? Aca. Nĩ ikuma hihi. Ona ciakinya kũrĩa cimenyaga harĩa ciakinya rĩ, ciakinya harĩa atagĩrĩire. Kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, mahinda marĩa Jesu ahunjagia rĩ, nĩ harĩ na mũndũ warĩ na ngoma thũku. So mahinda marĩa Jesu ahunjagia rĩ, mũndũ ũrĩa no kĩrĩa no ngoma iria ciekaga atĩa, nĩ tondũ kiugo kĩrĩa Jesu ahunjagia kĩarĩ na hinya. Na ona ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa athiĩte kũrĩa itũũra rĩrĩa rĩa kũrĩa gwĩtagwo, twarĩtaga hena mũndũ thĩinĩ wa Bibilia wetagwo Dani, watũraga kũrĩa mbĩrĩra-inĩ. Na gatũra kau rĩ, andũ nĩ mamwĩtigagĩra mũno tondũ nĩ mũndũ watũraga ohagwo na kĩrĩa, ohagwo na bengo, agatuanga, na aikaraga kaburi-inĩ. So mahinda marĩa macemanire na Jesu rĩ, ndaimono ciambĩrĩirie kwĩyaria. O nĩ ciamenyire nũ? Ĩĩ, ciakĩmenyire nũ na ikĩmenya wa kĩrĩa mamũraka marĩa ahetwo. O nĩ imenya. Koguo nĩ imenyaga, nĩ imenyaga, ikamenya kũrĩ kũndũ cingĩthiĩ cithake nakuo, no kũrĩ kũndũ itangĩthiĩ ithake. Aya. Ĩĩ, nĩ tondũ iramenya ũyũ nĩegũtũkemera, O, ũyũ nĩ ũyũ iramenya nĩatũingataga. kũu raini-inĩ yake. Ĩĩ, we raini-inĩ yake. Rĩu itingĩka atĩa? Na nĩ maũndũ mana happen. Mana happen. Macio nĩ maũndũ mana happen. Nĩ ndĩratheka nĩkĩ? Nĩ karũgano ndĩrahete. Ũgwĩtwo gĩtonga atĩ ndathiĩte kũruta mapepo. Ndaninire ithaa magĩkoima. Ndakwĩra ta reke ngwĩre, ena Koguo nĩ imenyaga. Ĩĩ, nĩ imenyaga ndekire ũguo ĩ. Ngai. Ona rĩu cindikĩra ĩkwega story gaka. Nĩ ndathiaga kũhunjia na gũkũ Karũgia. Nĩ ndathiaga tene mũno. Na mahinda marĩa ndathiaga rĩ, nĩ ndakorire mwanake agĩkemera sister yake ndaimono. Rĩu rĩ, tondũ Amũkore na mapepo. Ĩĩ, akĩambĩra gũcikemera arĩ mũhonoku. We kĩo gĩa gũkũra na arĩ nakĩo. O gĩa kuona. Ĩ, gĩa kuona. Rĩu mahinda marĩa onire kĩrĩa, onire ndaimono iria rĩ, akĩambĩrĩria gũkemera. Mahinda marĩa akemeire rĩ, cikiuma, ikĩrũga harĩ sister ũrĩa ũngĩ. Ngai. Rĩu ikĩambĩrĩria kũmũthakĩra. Oh, oh, kũcecana maindi yake. Ĩ, rĩu rĩu rĩ, Watũingata haha. akĩamba agĩtukanĩrwo. Akĩrigwo rĩu rĩ, nĩ ngwamba kũnyita ũyũ ĩ, ngemere kana nĩ ũyũ, akĩamba agĩtukane. O nĩ ithakagĩra mũndũ. Ngoma. Reke ngwĩre Niĩ Rose. ngĩo raini ndingĩetĩkĩra. Rose reke reke ngwĩre ngoma no igũthakĩre ona kanitha nĩ ndĩmeraga rĩrĩa ndaingata ngoma. Ndĩmeraga ngamera haha ndĩraingata marĩko mangĩ maugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngoma iraingatwo rĩ, ciroraga mũndũ ũrĩa ũkaũkĩirwo. Kũu nĩkuo cithiaga kũrĩra. Koguo rĩu koguo ndĩmeraga ngamera no nginya ũkorwo wĩiguĩte, no nginya ũkorwo wĩ mahoya-inĩ, nĩgetha ngoma iria ndaingata kũndũ gũkũ rĩ, itigagũcokere. Itigagucokerere. Ĩni. No gũtirĩ kũhanĩka ũguo gwaku atĩ Gwakwa gũtirĩ kũhanĩka. ũkaingata ĩno ĩgathiĩ harĩ dada. Gwakwa gũtirĩ kũhanĩka ũguo tondũ nani Nĩmaigĩte ya wĩra. Nai ningĩ nĩ ndamarutire ũhoro wa kũrũa mbara. So mahinda marĩa ndakorire mwanake ũcio athakĩirwo rĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩyo ndakinyitagĩrĩra wa bishop ũgwĩtwo Bishop Gĩtonga. So niĩ na Bishop Gĩtonga nyoĩ nĩ mũndũ weĩtĩkĩtie mũno. So tondũ nĩ ndonaga nyarĩ na kĩheo kĩu rĩ, na rĩu na ndiamaka ndonaga tondũ nĩ ndĩrakĩmũnyitĩrĩra rĩ, nĩ na kĩheo kĩu rĩ, niĩ na no hote gwĩka atĩa, niĩ na no hote kũingata ngoma icio. So mahinda marĩa ndakorire mwanake ũcio agĩthakĩrwo nĩ ngoma icio rĩ, ngĩmwĩra rĩu ũgwĩka ũguo ĩ, we ũgwĩtĩkania na ũrĩa ndĩrauga, ngũkĩmere ngoma irĩkũ, nĩ tondũ ici ciahota gũkũraria haha na wathaka nawe cigwĩke atĩa, ikuobanĩrie. Haya, we ndarĩ na kĩheo gĩa gũcingata. Ndarĩ na kĩ we ngwĩciria gĩake nĩ gĩa kuona, ndarĩ na kĩheo Nĩ gĩa kũingata. mũnabii yani. Ĩĩ. Rĩu we no one ndũĩ mũnabii nĩ kũrĩ anabii rĩrĩ, nĩ kũrĩ mũnabii ũkoragwo ahetwo kĩheo no O gĩa ndangĩgũteithia kuona. O gĩa kuona rĩu ndangĩgũteithia. So ona ũngĩmwĩra akũhoere gũtirĩ ũndũ ũngĩhappen. Haya. Nĩ tondũ ndarĩ na kĩheo kĩu. No nĩ arakuonera. No nĩ arakuonera. Na akĩrĩ bata ũrĩkũ wanyonerera ndĩrandeithia? Nĩ wega tondũ nĩwona ona akuonera Nĩ rĩu ũgwetha ũrĩa ũrĩa nĩ ũkũhota nginya kũrũgama kũhoya. Angĩkorera ĩkwĩra wĩna irathimo rĩ, nĩarona irathimo cia haha mbere rĩ, rĩu nĩ ũkũhota kũhoya na nĩakũ encourage. Ĩĩ, koguo nĩguo ũthiaga. So mahinda marĩa ndamwĩrire gwĩtĩkania na niĩ ũrĩa ndĩrauga, twĩkemera ngoma icio akĩmaka tondũ itiaikarire. Ndũĩ ngoma nĩ ciendaga, ngoma nĩ ciendaga rĩrĩ, nĩ ciendaga ndũgakorwo na guoya na ũcoke ũkorwo nĩ ũĩ kiugo One. na ũkorwo ũcoke ũkorwo nĩ ũĩ gwĩtia mwaki. Fire. Ĩĩ, fire, mwaki nĩ mwega mũno. Fire. Ĩĩ, nĩ tondũ O, nĩ itingĩikara njiguaga. handũ irahĩa. Haya. Ĩĩ, ngoma Tondũ mwaki ũyũ wetia. Mwaki nĩ ũkĩrĩ wa ũrutaga roho. wĩra. Mwaki ũyũ nĩ wa roho. Nĩ tũthiĩte na gũkũ ũguo Machakos, nĩ kwa mũthuri ũngĩ mũcirika wakwa wetagwo Bernard. Tũthiĩte na gũkũ kwao na mahinda marĩa twathire na kũrĩa kwao rĩ, ndamerire ngĩra andũ arĩa tũthiaga nao mission, ngĩmera atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ihinda rĩa kũrũgama gũkũ tũrakia mwaki. Koguo mahoya marĩa tũrahoya gũkũ nĩ magwakia mwaki wa Wa roho. Wa roho. Andagĩkorwo reke ngwĩre Rose, ĩĩ, ũngĩthiĩ page-inĩ yakwa kũrĩ nĩ ndekĩte atĩ nĩ ndapostĩte mbica ya Nissan ĩrĩa twathiĩte nayo, tondũ twathire kũu aganga itũra rĩu matiakomirie ũtukũ ũcio nĩ mwaki ũrĩa twakĩte. Haya. Marĩ kwao mĩciĩ rĩ, maiguagwo makĩhĩa. Haya. Ngoma itiendaga handũ na mwaki. So nĩ marakarire mũno nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu ũguo twagĩkire. So nao magĩkiuga mũnabii nĩ agĩtwĩrire nĩkĩo kwa mũnabii nĩ mwega. Mũnabii nĩrĩo agĩtwĩrire, agĩtwĩra nĩ mauga atĩ nĩ mageka ribĩnji nĩ tondũ nĩ mwathũkangia mathabahu mao na mũingata ngoma ciao. So mahinda marĩa kĩroko to ndeigĩrĩire rĩ, kĩndũ kũrĩ kĩndũ thaa 11 ithuĩ kinya thinacara, ngĩigua mũraika anjĩta akĩnjĩra njũkĩre. Nĩarwo njũkĩre, ngĩthiĩ rĩ, ngĩkora ngari nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ. Ngĩra ndereba na ngĩra conductor atĩrĩrĩ, mũtingĩathiĩ, nĩ mũngĩeterera, nĩ mũngĩeterera ĩ tũrĩkie tumĩrane, tũtiraikara kũndũ kũrĩkũ tondũ twagĩthiĩte Friday ũtukũ, twagĩcokaga Saturday, tondũ ona Saturday tũgĩkorwo tũrĩ kanitha-inĩ. So ndereba ndaikanga rĩ, na nĩ maregete gũka kesha ĩyo o mararire ngari-inĩ tondũ ti andũ ahonoku. So mahinda marĩa mathire rĩ, matiagĩthiaga ũkĩringa kanga na ndereba arĩa matakĩrĩ ahonoku nĩ makĩrutaga roko nĩ andũ a gũkunda. So mahinda maya mathire gũkunda magĩcoka rĩ, magĩcoka niĩ ndimenyaga atĩ gwathiĩ tondũ ndereba anjĩrire atĩ nĩ ngari yagire brake. Rĩu ayaga brake akĩra no agũthithirie kĩgĩka tondũ yarĩ mũikũrũko-inĩ, so akĩgũthia kĩgĩka. Nĩkĩo rĩu ndĩragũkuonia bata wa mũnabii. No mũnabii rĩ, nĩatwĩrĩte hwainĩ nĩ mauga nĩ megwĩka ribĩ, nĩ mekũribĩnji tondũ nĩ twagĩthũkangia ngoma ciao. So mahinda marĩa ithuĩ makĩhũrĩire thimũ rĩ, tũgĩthiĩ tũgĩkĩona ngari, tũkĩmera rĩu ngari ĩno rĩ, kũringana na ũrĩa tũtingĩcoka kĩ tũtingĩcoka nao. No rĩu nĩ twacokeirie Ngai ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ agitagĩra andũ ake na nĩ ndoete roho wa ribĩnji, koguo tũtingĩarĩ ngari-inĩ ĩyo. Ngari no nginya ngĩkire accident tondũ andũ arĩa marĩ mathiaga na ngari ĩyo matiaiguĩte. No ithuĩ tũtingĩakorirwo twĩ handũ harĩkũ, twĩ handũ hau, nĩ tondũ Ngai nĩagitagĩra andũ ake. So mahinda marĩa andũ nĩ mambire kũgĩa na guoya makĩnjũria, mũtungatĩri, no tũgũcoka? Ngĩmera tigai kũmaka, ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtahota ũtahota. Tũrathiĩ na tũkinye nginya Nairobi. Na ndagĩkora rũci tũkĩra ngari cia barabara na tũgĩkinya nginya Nairobi. Ona ndereba aya Aca. Mumateire na Ngari ĩyo, ngari ĩyo rĩ, ndokire ona ndereba na ikanga tondũ ngĩagĩkuire abiria nĩ ũrĩa yahanaga yakĩũnjĩkĩte kĩongo. Koguo nĩ mathire hathara. Nĩ mathire hathara. Nĩo matũma mathiĩ hathara. Ĩĩ, nĩo matũmire mathiĩ hathara. Magĩthiaga hathara rĩ, reke nyambe njĩre mũndũ ũgwĩtwo Aisongesh. Arauga akĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno. Karibu. Na nĩ areta mũndũ ũgwĩtwo Winifred Jeremy. Winifred, nĩ ũretwo. Mũndũ ũgwĩtwo DJ Party nake akĩrĩ o mĩtambo-inĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Winifred etwo nĩ etĩka. Nĩ Mwĩre karibu sana, ehe. Itaitika. Mũndũ ũretwo Mary Size nake arakiuga akĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno. Na Mary ndarĩaga gũkorwo mĩtambo-inĩ. Hĩndĩ yothe ũrĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ ndamũcokeria ngatho mũno, e welcome. Nĩ cambĩki waku mũno mũno. Amen. Na he mũndũ ũngĩ ũreĩta Eunice. Eunice nake akĩrĩ mĩtambo-inĩ, arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kayole. Nĩ ndĩrona nĩ mwakĩingĩra mĩtambo-inĩ. Ngai wa muoyo akĩmũrathime na akĩmwĩke maũndũ mega. Ndĩrenda ũgĩthiĩ kũrĩa YouTube, we ndĩrakuona, ũthiĩ YouTube. Warĩkia gũthiĩ YouTube, ũtuĩke wa gũ-subscribe. Warĩkia gũ-subscribe, Ngai witũ nĩ agũgĩkũrathima na agwĩke maũndũ mega. Ngai amũrathime inyuĩ mwĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ ndĩramuona mũno na nĩ mũrakĩaria na mũgatwĩkĩra hinya. Ngai wa muoyo akĩmũrathime na akĩmwĩke maũndũ mega. Amen. Nĩmauma Ikamba. Nĩ twauma Ikamba-inĩ. Nĩ ndagĩũkire gũkũ, na ndagĩũka gũkũ, ici nĩ message iria ngĩtũmagĩrwo. Ũkĩgĩa na mũtumia ũmwe nake Mũikamba. Twagĩa na mũtumia ũmwe Mũikamba nake rĩ, arutaga wĩra kũrĩa Gĩkomba. Na rũgano rũrũ nĩ rwega mũno, nĩ tondũ mũtumia ũcio ndĩmũrehe haha, nĩ mũcirika wakwa mũno, na arutaga wĩra wa kwendia cai kũrĩa ũguo Gĩkomba. Na mahinda marĩa endagia cai rĩ, nĩ kwarĩ na mũndũ, nĩ kwarĩ na kĩrĩa, na mũndũ wamũthiĩrĩire, amũthiĩrĩra agĩkĩmũikĩria ndaimono, ndaimono iria cia kũgũrũka. Ngai. Rĩu rũci nĩ karũgano kanene we, tondũ mũtumia ũcio rĩ, hĩndĩ ĩrĩa akĩgũrũkire rĩ, nĩakĩambĩrĩirie gwĩtĩrwo atungatĩri, gwetherwo kũndũ kwa mahoya. Niĩ tũtiamenyanĩte nake hĩndĩ ĩyo. So niĩ twamenyanire nake nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ wa gũkĩingata ndaimono, wa kũingata ndaimono, tondũ atwarĩtwo nginya Kenyatta, na ndĩmendete mũno tondũ nĩ marũgamĩte na kĩgongona mũno. So mahinda marĩa agĩtwarirwo kũrĩa ũguo Kenyatta rĩ, ndangĩagĩthondekirwo, nĩ tondũ njugaga maũndũ ma roho nĩ ma roho, namo ma mwĩrĩ nĩ ma mwĩrĩ. Ngoma ndũngĩthiĩ kũmĩingata na mwĩrĩ, ĩngiuma. So Tondũ nayo nĩ roho. Ĩĩ, niĩ kĩrĩ roho, kĩrĩ spirit, na rĩu ĩrabatara nawe ũthiĩ wethe mũtungatĩri wĩ thĩinĩ wa spirit nĩgetha amĩrute. So mahinda marĩa agĩkirie atĩ agĩkĩirio roho ũcio wa kũgũrũka rĩ, kĩrĩa sister yake wĩtagwo Christine, nĩ acirika kuothe, na ũngĩ wĩtagwo Veronica. So nĩ macemania na mũndũ ũyũ ngũkwĩra atwarĩ kwao wĩtagwo Bernard. Macemania na Bernard rĩ, Bernard arora mũtumia ũcio akĩmũiguĩra tha, amũiguĩra tha, agĩkĩmũria rĩu rĩ, na reke ngwĩre, nĩ wega ũgakoragwo wĩ free mũno na acirika, na rĩrĩa wĩ free mũno na acirika njega mũno, tondũ nĩ magwethagĩra andũ, nĩ magwethagĩra, tondũ Bernard aikaraga Isiri, na tondũ aya nĩ Ikamba rĩ, nake nĩ Mũikamba rĩ, nĩ moka nĩ maiguithania ruga, akĩmoria thĩna wao. Rĩu akĩmaitũ tũrũrĩte tũretha mũtungatĩri ũngĩtũteithia thĩna ũrĩa twĩ naguo. Akĩmũria, to thĩna wanyu nĩ ũrĩkũ? Akĩmwĩra, mũtumia ũyũ twĩ nake haha, ĩ wamwona tũmuohete o rĩ, tũmũtwarĩte nyũmba, ithuĩ tũkamuohe kĩ, tondũ tũngĩmuohora. Ohetwo na kĩ? Ohetwo na kĩrĩa, na mĩkanda rĩu ma Jesũ mamũiguĩre. Ohetwo na, ohetwo na mĩkanda, tondũ ngoma ciake nĩ cia kũruta nguo na gũteng'eria andũ. Akamaingatithia ndĩthĩ. Aka ĩni ndũĩ rĩu, ndũĩ rĩu nĩ kĩrĩa nĩ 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 maroho. Nĩ maroho. Rĩu akĩrwo, rĩu ona tũngĩmuohora harĩa, nawe ndũngĩrũgama handũ harĩkũ. Rĩu we. Ehe, rĩu Bernard. Rĩu agĩkĩrwo nĩ Christine atĩrĩrĩ, rĩu tũragetha mũtungatĩri ĩ, mũtungatĩri ũngĩka atĩa ũngĩgĩtũteithia. Nake nĩ wega nginya mũcirika agagĩtambũraga mũtungatĩri wake. Tondũ nyamĩrĩria kĩmwe gaka nĩ gathĩna kanini mũno, makĩambĩrĩria kũmaka. Mambĩrĩria kũmaka rĩ, makiuga gathĩna kanini atĩa? Akĩrwo "Ah, gaka rĩ, ona ko mũkũnjĩrĩte njethe pastor witũ rĩ, gaka nĩ gathĩna kanini mũno." Ĩkĩmũria nĩegũtũteithia. Nake agĩkĩmwĩra ĩ, mũtungatĩri witũ nĩegwĩka atĩa? Nĩekũmũteithia. So nĩndekire atĩ nĩmanjĩtire na kwarĩ o gĩtiribũ gĩkĩ kĩa mwaka ũcio ũngĩ warĩ ho 2020. Gĩtiribũ gĩkĩ kũrarĩ na maũndũ maya ma COVID. So magĩkĩnjĩta makĩhũrĩra thimũ, mahũrĩra thimũ ngĩrwo na bĩa ndikamake, magĩtũma bĩa. Niĩ ngĩkĩingĩra ngari ngĩkĩoya andũ arĩa marĩ hakuhĩ. Ona ndirikana hĩndĩ ĩyo ndarĩ fellowship handũ, tũgĩgĩthiĩ Isiri. Twathiĩ Isiri rĩ, nĩrĩo ndathire ngĩmũkora nyũmba. Rĩu ndamũkorire ohetwo nginya kĩrĩa, tondũ nĩatuangaga mĩkanda. Ngoma nĩ njũru ciĩ hinya ĩ, na mũndũ ndamenyaga. Ona gũkĩrĩ ingĩ mũtumia ũngĩ we munyaga njuĩrĩ, gĩtonga ndakwĩire story icio. Amunyaga njuĩrĩ ũguo na ndĩraigua ruo. Icio ndangĩenda kũnjĩra. Twanacemania na maũndũ maingĩ Rose. So mahinda marĩa ndagĩkinyire nyũmba rĩ, ngĩgĩthiĩ ngĩkiuga ũhoro, makĩnjĩra, woi pastor twakũhoya ma. Tiga kuuga ũhoro, ngĩmera nĩ ndathana. Ndauga ũho. O marona ũhoro nĩ akũmeka. Nginya kũmahũra. Amatandĩkaga atĩa? Na bituko iria ĩkaga. Rĩu na nyingĩ nĩwona rĩu kũhorwo rĩu ambĩrĩria gũteng'eria andũ. Rĩu na inyuĩ mwambĩrĩrie kũmũteng'eria na mũmũnyite mũcokie na kĩ. So rĩu nĩtwagĩthire na mahinda marĩa twakĩambĩrĩirie fellowship, tũkĩambĩrĩria kũhoya. Mũtumia nĩagĩkaga tũcarakasi kũu. No nĩ tondũ ngoma iria nĩciamenya nĩ kwagĩa ndungata ĩna maguta. Mũndũ mũhake no wĩna authority. Wĩna Ndũĩ, nĩ Oh, aya angĩ matetĩtwo na raini ĩyo rĩ, Matikona matikona authority. Nĩ ũgĩtũmĩra authority Na rĩ, na rĩu kwandũkĩtwo. mani tondũ icio nĩ cia othe nĩ cia Kana nĩ neema? Nĩ neema warĩ nayo ngwĩciria. Nĩ tondũ No ti authority, no nĩ cia Authority, authority, we, ona ndũkũririkana nginya maandĩko nĩmaugĩte ũhoro wa arutwo. Maithe maya mathire kũingata ndaimono. Makĩrwo Jesu nĩ tũmũĩ. Aya. Na Petero nake nĩ tũmũĩ. Inyuĩ na inyuĩ tondũ mũratũingata rĩ, Na nĩ inyuĩ mũrĩma. mweyũkithia. Na nĩ mweyũkithia. No identity nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ũrahota kwĩ-express. No ũrona ngoma nĩ ciendaga rĩrĩ, nĩ ciendaga rĩrĩa ũraingata ngoma rĩ, ũka-express. Ũkambĩrĩria, kũingĩra in deep. Na rĩu no ũrute gũcingata. Ti ũndũ wa Ona ũngĩũka automatically rĩ, maguta marĩa ndĩ namo megũkĩambĩrĩria gũkĩnyororoka. Ngai, Ona megũgĩtĩkĩra. Taguo wahota gũkora nginya kanitha-inĩ. Ta ndĩrenda kwanjia Ũkwenda gũcimũtũra. ũkwenda ambĩrĩrie gũka. Tondũ ona arĩa magĩũkaga kanitha kũrĩa rĩ, Nĩ marutaga. ndũrĩ gĩkora mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Njeri ũgĩkora agĩcingatwo kĩmake mũno ũrigwo nĩ mũtumia nĩarakĩingata. No tondũ njugaga atĩ mũciarĩkagĩrĩria kĩrĩa akoragwo nakĩo. Nĩguo. Koguo harĩa ndĩrarera rĩ, rĩu no mahanire ta niĩ. Koguo angĩkorwo nĩ mũndũ wa kũingata ndaimono rĩ, ona nĩ mekũingata kĩ? By the way. Nĩ mekũingata. Nĩ ma. Nĩguo. Ndonaga mwana no nginya ahane ithe kana nyina. Nĩguo. Ũguo nĩguo gũkoragwo gũkĩhana. So rĩrĩa twagĩthire harĩa twambĩrĩria kũhoya, tũkĩamba tũkĩabudu, welcome presence ya Ngai. Nĩguo. Mahinda marĩa ndacikemeire nĩ cieherire. Aya. Ona ndiang'ang'anire. Ndiang'ang'anire. Nĩ cieherire. Na mahinda marĩa cieherire rĩ, nĩ makimakire mũno. Na reke ngwĩre nĩ wega rĩrĩ, nĩ wega atungatĩri tũkĩhunjia tũhoe Ngai atũhe iheo nyingĩ, nĩ njega. Nĩ Ĩĩ, tondũ nĩ njega. kũhĩtũkĩra kũingata ndaimono rĩ, ndagĩire na acirika makĩria atano. Rĩu ona arĩa me gĩcagi, ona arĩa me gĩcagi mangĩũka, acio angĩ ao maikaraga gĩcagi, marĩ gũka gũkũ Nairobi mokaga kanitha kũndũ kũrĩkũ? Tondũ nĩ ndatuĩkire baba wao wa kĩroho. Ona nĩ tũrathiĩ kwao mweri ũyũ wa kanana, mũciĩ kwao. Tũrathiĩ kwao mũciĩ, tondũ nakuo kwĩna maũndũ. Ona gũkũ Gũkorwo nakuo kwĩna maũndũ, nĩ tũthiaga nginya gũkũ ũiguaga atĩ Koguo mũkwĩroreri rĩ, angĩkorwo ena tũmathĩna ta tũu aragerera kwao rĩ, Kwao kwĩ kwĩna mathabahu mau No Cari na no Uganda. wĩtwo. No anjĩte ndakae kũnjĩta, nĩngũthiĩ. No tini mũgwĩta nĩ ũyũ. No nake njĩtaga, no nake njĩtaga menya nĩ kũrĩ ngarama, gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ ngarama. Angĩkorwo kwa mũganga nĩ marutaga rĩ, meragwo ikia kinyuma nyume. Ikia. Wekelea sadaka hapo. Hapo. Kũu nĩ marutaga. Biũ kwanza. Onawe wabatara mũtungatĩri. Ndũkamwĩre atĩ abarikiwe. Haya, ona ndingĩtĩkĩra. No niĩ mũtikanjĩte. Niĩ mũnjĩtage o tũkĩrũthĩa. Ndakũrũthĩa ndĩ sawa. Hau hakũrũthĩa rĩ, Na na kũhunjia. kũhunjia, na gũtongoria. Although cingĩgĩũka Ciothe, rĩ, ndũngĩaga kũingata. cingĩgĩũka nĩ nyonaga ũrĩa Ta reke magĩkaga. ngwĩre, Tereke ngwĩre nĩ kenagio mũno nĩ Gerald ũrĩa warĩ haha. Ndona kũrĩ ndĩ Bishop Gĩtonga agĩtũtigĩte kanitha-inĩ kũrĩa. Na nĩ kwarĩ kairĩtu Bishop Gĩtonga agĩkemeire mapepo. Ndimenyaga nĩ atĩa gwagĩthire. Ngoma icio igĩka atĩ ikĩarahũka rĩngĩ na roho wa revenge. So ciokire rĩrĩa Bishop Gĩtonga atarĩ kanitha-inĩ. No reke ngwĩre nĩkĩo ndĩrakora ona no cingate mũndũ nĩarakwĩyũmia. Gerald akĩyũmia. Arĩa itokaga. Gerald ikara tayari nĩ iriũka nĩ iriũka nĩ iriũka no gũkorwo nĩ ihinda rĩtarĩ rĩakinya gũtirĩ ya mũndũ. O magoka kũina ndicionaga. Ndũrĩ waciona. No rĩngĩ ingĩgĩũka. No ciage gũka tondũ agĩkorwo mũtikĩingataga ciendaga ndũĩ ningĩ nĩ ciendaga rĩrĩ ngwĩciria nĩ cimenyaga harĩa cigũthiĩ kũingatĩrwo rĩu ngwĩciria ciendaga gũcindana. Andũ iracindana. Nĩ cirakena gũcindana ona ingĩ cikĩaragia andũ aia ũke ũthikĩrĩrie. Aya. Nĩ ndĩkũkwĩraga kiribu ikĩaria. Na ndoka nĩ ũkandĩha. Wagĩũka ndũgakĩrĩha nĩ ũndũ wa nginya gũkĩona. Niĩ ngoka kũina ngĩcithikagĩrĩria. Waina hau hakũina rĩ hau hakũina No nĩngakorwo ngũharĩrĩirie. ũrekererie muone kana nĩ Hau nĩ hega. Nĩ to rĩtwa rĩa Jesũ kaĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ tũrahũthĩra. Hau harabatara rĩtwa rĩa Jesũ no Na ndakwĩra nĩ atĩrĩrĩ ndĩrĩũĩ. na nĩ wĩyũĩ. Nĩ ndĩrĩũĩ. Nĩ ũrĩũĩ. Ĩni rĩtwa rĩa No rwambe nĩ Jesũ. habatiĩ na ũgakorwo hena ũthingu. Tondũ ũthingu naguo nĩ waragĩrĩria. By the way. Ũthingu nĩ mwega mũno. Reke ngwĩre in fact mũtungatĩri wothe ũrahunjia. Nĩ na kĩheo. Nĩguo. Kĩrĩa ndingĩma advice. Okorwo mũndũ nĩekwenda kũingata ngoma. Nĩguo. Athondeke ngwatanĩro. Amen. Ngwatanĩro yake na Ngai. Nĩ tondũ ĩyo nĩyo important mũno. Nĩ tondũ ũthingu nĩ ũtetagĩra mũndũ maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tondũ ona kũhĩtũkĩra ũthingu rĩ no gũkĩũke Ngai kiugo atĩrĩrĩ nĩkĩo gĩatũmire mũndũ wĩtwo Iburahĩmu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia gwake rĩ agĩtuo mũthingu. Koguo ũthingu nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na hĩndĩ ĩrĩa wĩna ũthingu rĩ ngoma itingĩhota gũkũ accuse. No niĩ nĩ kũrĩ no nĩ kũrĩ ingĩ. Nĩ ciaga ũndũ igũgũcukia. Alafu no nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ tareke ngwĩre. Nacio ngoma rĩ nĩ imenyaga nĩ ikimenyaga nginya level yaku harĩa ũkinyĩte. Kwĩna cio ũtangĩkĩingata ona kwĩna ingĩ twambicanaga mũno ĩ. Rĩu nginya ngakinya handũ ngaciĩra atĩrĩ ona nĩ ũthĩrĩe ihinda inene mũno ũkũingata. Ũgatigana nacio. Ndingĩtigana nacio. Ndĩciaga nĩ ũthĩrĩe ihinda inene mũno. Rĩa kũgiana. Rĩu kwĩna ingĩ nginya ndandĩkaga. Makobi. Wahota gũkora ingĩ ingĩ ndandĩkĩte kũu biũ ingĩ itiguaga nĩ kĩrĩa nĩ itaigua. So no ngĩtinda ngoma cia mĩthemba. Nĩ kwĩna ngoma itarĩ matũ. Icio no ũhũrire cigue ruo ciume. Rose. Rose tareke ngwĩre kwĩna ngoma cia mĩthemba mũingĩ ingĩ mũno. Ingĩ reke ngĩkwĩre. Ingĩ icio ũiguaga ikiaria ingĩ itiaragia. Nĩ mbubu. Koguo rĩu ona ũngĩmĩingata ũngĩkorwo ũtegwĩka atĩ no ũrigwo kana nĩ gwĩka atĩ kana nĩ cigĩthira. Icio ciaragia icio itaragia rĩ icio nĩ bubu itiaragia. Waciũria mkoa ngapi gakira. Icio itingĩaria. Na ũkũmenya nake nĩ bubu. Ndũngĩrigwo kĩrĩa kĩo kĩu gĩa gũkũrana. Nĩ ngoma cia aina gani. Rĩu kwĩna ngoma cia mĩthemba mĩingĩ. Kwĩna ciumĩte kũrĩa iria-inĩ. Na ngũrie. Kaĩ kũrĩ hĩndĩ ngoma bado cingĩraga ngui. Ngoma ũtakĩrĩ handũ ngĩndũ ũtangĩtũmĩra. Nĩ ndĩrakũria ũguo nĩ tũgĩthiĩ mission mitamboni. Mitamboni rĩ nĩ na gũkũ Ikamba. Anga nĩkuo ciombĩirwo. Ngoma kaĩ ciombĩirwo kũu. Ngwĩciria kũu nĩ kũrĩ ndũĩ nĩ maroho marĩa mathamakaga kũu nĩ ciendete rĩrĩ ngoma nĩ ciendete nginya handũ hena maũndũ ma ucawi ma uganga nĩ ciendete mũno. Ciona ciĩ mũciĩ. Nĩ kĩrĩ mũciĩ. Yanjagia Thursday, Friday, Saturday na Sunday. Twawasiri Thursday. Tweka crusade rĩ yokire ngui na tai. Ciĩkĩrĩte bow tie. Ngui ta ikũmi. Ĩmwe yacũna speaker harĩa rĩ. Speaker ikahora. Nĩguo ciĩkaga. Igathiĩ. Ona speaker nĩ ciahora. Mũgũkĩhunjia nakĩ? Mũtingĩhunjia. Ũcio rĩ tũkaiga ndũrĩ watie na mũnabii wa kũmenya atĩ ici nĩ ngoma. Ithuĩ tũrona tarĩ o ngui cia mũthũngũ. Nĩ ngui igĩkĩrĩtwo ta nĩ mũthũngũ. Tũgagĩthiĩ mũthenya wa Friday. Cikongerereka igoka ta gĩbaũ. Woi woi woi. Mũgwĩka atĩa rĩu? Eh, Eh, tũgwĩka atĩ na ithuĩ twĩ ciana ngui cia gĩthũngũ cia cia kĩrĩa kawaida. Rĩu macini nĩ twathondekithia Ehe. igathiĩ amplifier-inĩ Ehe. igacũna Oh, ehe. ikahora Ehe. nginya Saturday Ehe. gũtirĩ wĩra tũtiahunjirie Woi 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 woi. Mũnabii ũmwe Icio ciarĩ agĩũka thũku biũ. Arĩ mũndũ ũmwe wetagwo Muoki Mhm. nĩ mũnabii Mhm. koguo we okaga okaga Saturday Mhm. nĩgetha rũciũ ahunjie Ai ai ai. oka akĩrwo gũkũ gũtirĩ wĩra tũrutĩte Tũrutĩte. Kuma thikũ icio ciothe kuma thikũ thaa icio icio. ciothe gũtirĩ wĩra tũrutĩte Ehe. agĩtũria atĩrĩrĩ Mhm. unajua huku ni mitaboni Mhm. ngĩmwĩra ĩ agĩtwĩra gũkũ nĩ kũrĩ Territory. ngui nĩ Ĩni. kũrĩ ngui ihũthĩkaga Ĩni. Nginya nyau. Tũkĩmwĩra ona nĩ irokĩte Mm. handũ ha andũ moke gũkũ Mhm. nĩcio ciũkaga Ehe. Na ciũkaga cigaikara ta irathikĩrĩria Mhm. no harĩ ĩrĩa ĩragĩthiĩ ĩgeka bibi Ai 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 ai. Agĩtwĩra ũmũthĩ mũtigũkoma Mhm. tũgũtinda tũkĩũrũra itũũra rĩrĩ rĩothe Mm, harĩa mũgĩciohaga. othe tũramenya injiri nĩ ĩgũkinya Mm. tũthiĩ tũkĩ Mũkĩhorithagia. ĩtũkĩohoithagia Ehe. tũkĩohaga ngui icio Ehe. Ndakwĩra mũnabii nĩ ma ũguo Nĩ wanjĩra wa bata mũno. Na ndũkarĩe kũmũtharau. Mũnabii Ĩĩ. nĩ wa bata Mũnabii nĩ wa bata. Tondũ ũcio nĩwe watũmire tũhunjie kĩ Injiri. Injiri Ĩĩ. Tondũ atwĩire tũkĩre Ehe. tũthiĩ tũkĩohoithagia hatirĩ ona kamwe goka Gatingĩokire. Na- Mwagĩcioha. Na mũthenya ũcio rĩ Mhm. crusade ĩgĩũkwo Ha, andũ nĩ mokire. Rĩu ngui itiokire Itingĩokire. Itingĩokire. Kumbe ngui ici nĩ ngoma Nĩ ngoma ikorwo irĩ ngoma. Ngai Nĩ njũru mũno. Hĩ, hĩ, Ndakwĩra reke ngwĩre. hĩ. Ngui, nyau, mbĩa, gũtirĩ kĩndũ ĩtangĩhũthĩka. Ona tarĩu gũkĩrĩ mũtumia ũngĩ Nginya wokire. Ĩĩ nĩ gũkĩrĩ mũtumia ũngĩ ũrokĩte ũnjĩre ũraigua mbĩa ĩrarĩa matumbĩ. Ai, aca. Rĩu iragĩthiĩ ikarĩa matumbĩ. Arabu Ĩĩ nduka nduka ĩgakorwo ndarakĩendia matumbĩ nĩ ũndũ wa mbĩa ũrĩa ikĩmũ igĩkirie atĩ ikĩmũgiire. Ngai Agĩũka rĩu ngĩkĩmũra rĩu ũgwĩka ũguo ĩ. Ũngĩhoera maĩ ma Yacihe cumbĩ. ndawa. Itirakua na itingĩrĩa ndawa na itingĩnungĩra. Ikĩrĩ maroho. Irenda irenda mĩgate, Ĩ, matumbĩ, kwanza matumbĩ nĩmo na nĩ gũthũkangia mbĩa. ĩ. Ngarigwo itumbĩ rĩ ĩroraga atĩa? Mm, So ngĩmwĩra rĩu ũgwĩka ũguo ĩ, ngũkũhe maĩ ngũkũhera maĩ ma cumbĩ. Ũguo. Agĩthiĩ. Ah, athiĩ ahũra maĩ ma cumbĩ kũu rĩ, mĩkorire ĩkuĩte yarĩ nene mũno. Ngĩmwĩra nĩ njĩra. Karĩ ĩmwe Atĩ ũrauga ĩmwe. Ĩ. Ndũĩ rĩu itingĩũka rĩngĩ. Ciakĩmenya nĩ gwathũka tondũ O, nĩ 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 imenyaga ithitangirwo. nĩ maroho Nĩ mamenyaga ĩĩ nĩ mamenyaga magĩthitangwo. Basi he handũ ngũgũtwara Ehe. Nĩ tũgũthiĩ. Hena kĩci ĩngĩ ĩho Ehe, O rĩu tiga ĩyo. Ta ĩyo Ĩĩ. Ĩna gũkũ kayo Ona mũtumia ũngĩ haha ũrandeheire ngũkũ juice. Aranjĩra acitĩire ndawa Ehe. itirarĩa Ah. na no nduka-inĩ Woi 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 woi. Agũra mĩtumba ndo apaki Igathũkia. Igathũkia Na ti yothe. kũrĩa ira. Ĩĩ nĩguo Na ti ciĩkaga. kũrĩa ĩrarĩa Ĩĩ. Ũguo ũraria ũhoro wa matumbĩ Ĩĩ. igathũkio Ũrauga ũguo. We wĩna gakĩci ta kau hena ndawa yaku He welcome mũno. Ĩĩ no kĩrĩa ũkũiga wega Ĩĩ. Na agĩkorwo na kĩrĩa ibada. Ibada Ĩĩ, ibada, Ũharĩrĩria kĩarĩ ibada Harĩrĩria ibada. Ĩĩ. Ĩĩ, ndingĩthiĩ ũkĩingata ngoma nyingĩ ngĩingate tũhũ Ĩĩ. ciahota gũkĩnjĩra atĩrĩ nĩ twakĩrutĩire igongona gũka kũnyamaria mũndũ ndakaria gũtherema ĩ Ĩĩ. we rĩ nĩkĩ aruta ona mũndũ ũgwĩtwo Gideon rĩ erwo athiĩ amomore mathabahu ma baba wao rĩ Nĩguo. nĩerirwo ambe kĩgongona Nĩguo. Akĩrwo o ng'ombe ĩyo ũgũtigĩte ya baba wanyu noyo ũkuoya Ĩĩ. ũthiĩ wĩke atĩa na agĩcoka akĩoya ningĩ ũcoka wethe ĩngĩ Aya. Ya mĩeri ya kĩrĩa mĩaka anga 7 Ĩĩ. ũke wĩke atĩa rĩu rĩ ah, hena mũtumia ũngĩ bado ndũthikĩrĩrie o mbĩa icio ĩ O mbĩa icio. ĩ rĩu we arutaga wĩra wa ngũkũ tũcui Gũkomererithia ĩ rĩu tuoka tũgathũnwo magũrũ nginya ngamaka nginya atĩ njui nene ciathũgũrwo magũrũ igakua Ngai. Rĩu okire akĩrĩra akĩnjĩra ũyũ mũtungatĩri ndakũhoya niĩ ndirenda ũndeithie ngĩmũria nĩkĩ thĩna mbĩa ngĩmũria mbĩa yeka atĩa ngĩmũria icio nĩ njini maroho ma majini ma gũkũnyamaria Ĩĩ. Na ndagĩkora reke ngwĩre ona ngũkũ ĩranenehete mũno ndĩrareirwo njogo ĩmwe nene mũno Na ndũnanjĩtĩra. Ah, rita rĩu rĩngĩ nĩngũgwĩta tondũ nĩnjũĩ kũrehe ĩngĩ nĩngũgwĩka atĩ Ĩĩ. Rĩu nake rĩrĩa iragĩkũrire rĩ tondũ nĩakĩonete Ngai rĩ arakĩndũmanĩra O ĩmwe nĩ akĩmũragia gũcihoera atĩrĩ, wacihoeire Ah, ndathire kũu ngĩita maĩ ma cumbĩ na ngĩra roho ũcio nĩgetha njĩtĩkie ĩ ĩ roho ũcio nĩ mũũru ũcoke rĩngĩ Ĩĩ. Ndwacokire rĩngĩ Ndwacokire Ndwacokire rĩngĩ mũtumia ũcio ũruta wĩra ibarũa Koguo nona arereirwo tũcui na nĩguo na nĩho arategemea nĩ hathara. Nene. Nĩ hathara nene mũno. Ngoma ndarĩ tha. Ngoma ngoma angĩtua gũkũnyamaria ona ũkona rĩu no ũkorwo wĩ billionaire no ngoma akũnyamarĩtie ũgatuĩka mũhoi ũrĩa wonaga wa gũthiaga barabara na gathani wĩragia andũ makũhothere no Nake thĩinĩ hĩndĩ wa ĩyo nga ya nĩwe kĩroho ũrakena. ĩĩ katarĩ Hĩndĩ ĩyo ũrathĩnĩka. caitani agĩtua gũkũnyamaria rĩ nĩ agũkũnyamaria. So rĩu nĩendaga rĩrĩ nĩendaga kĩrĩa nĩendaga ũkorwo na mũtungatĩri na no wega no wega mũndũ ũrathiĩ handũ mũndũ ũrathiĩ handũ kanitha-inĩ kanitha wĩna maũndũ wĩna kĩrĩa wĩna mũtungatĩri ta ũcio rĩ nĩ wega gũturia nĩ tondũ nĩ akoragwo arĩa tondũ maroho ta macio matingĩarahũka kwanyu. No kaĩ andũ nĩ mathũkire. Andũ nĩ mathũkire. Mendaga gũthiũrũrũka gũthiũrũrũka. Andũ mathũkire. Aigua na gũkũ kwĩna mũnabii. Andũ akindĩrie kwĩ mũnabii wake. Araigua kwĩna ũngĩ waumĩra na gũkũ. Agateng'era. Agateng'era na hau nĩguo mekaga no matige tũmakagia Ĩĩ, ona ita rĩu Nĩ no harĩ waku wanathiĩ na ona agacoka. ona rĩu juzi nĩ mathiaga kwa sara monete Ngai Aya. na gũtirĩ mũndũ mũru ta mũndũ ũringĩirwo kĩama Ĩĩ, tondũ ũcio ũringĩirwo kĩama athiaga na mana makĩmenyaga handũ hau nĩ harĩ Ngai nĩguo. mũtungata ũcio nĩarahũthĩrwo nĩ Ngai Ĩĩ. na nowe egũthiĩ. Nĩ ma. Ĩĩ, ũguo nĩguo mekaga. Nĩ mathiaga magacoka magoka. Mathiaga mathiĩ rĩ magakĩrĩa ndũĩ reke ngwĩre ũngĩthiĩ wage kĩrĩa mamu wanyu na baba wanyu makũheaga rĩ mũndũ nĩacokaga ona maandĩko mangĩ matikĩarĩtie ũhoro wa mwanake ũrĩa wakĩgaĩirwo indo ciake agaĩrwo indo ciake rĩ athiaga na ngarĩ ĩnda aikarire thĩ agĩkĩona Akĩona na kũu gũtirĩ mawega. Ĩĩ, kũu gũtirĩ mawega. Agĩcoka kũrĩ nyina. Agĩcoka kũrĩ o nyina. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu nĩ wĩthiaga ũguo ũtiara maũndũ macio. Mũtungatĩri nĩ ta mũciari. Mũtungatĩri nĩ mũciari. Na nĩguo andũ Na ndũngĩmũnegereti na njĩraga andũ atĩrĩrĩ nginya magĩũka huduma ona ũmũthĩ noguo ngwĩraga andũ tondũ nyuma huduma kĩroko noguo ngwĩraga andũ kana hena andũ megũkĩte ndamera ndamera mũciari rĩ ũrĩa ũgũciarĩte rĩ rĩu baba twaria ũhoro wa baba na mamu wanyu hena harĩa magĩrĩirwo nĩ gũgũkinyia makũrere magũthomithie makũhe gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba na gwa gũkoma magũthomithie ũkinyie mĩaka 18 rĩngĩ ũkorwo warĩkia nginya cukuru harĩa mekũhota gũgũthomithia akorwo nĩ ta magũkinyia akorwo nĩ form 4 rĩ magũtigagĩra handũ harĩkũ na matingĩkũhe wĩra tondũ ti jukumu yao ya gũthiĩ gũgwethera wĩra mũciari rĩu hau nĩ wĩhang'ie rĩu nao hau rĩ nĩho mũtungatĩri nake ambagĩrĩria rĩu hau mũtungatĩri ambagĩrĩria gũkũoya hau harĩa mamu wanyu atigĩra nake agagũtwara harĩa hena irathimo ciaku nĩho tuaga destiny destiny ĩĩ rĩu ũgakinya harĩa harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩkinya agagũkinya handũ harĩkũ tondũ no ũthome ta rĩu ona mũirĩtu ũrĩa ũcio mũirĩtu gũkwĩra aumĩte kĩrĩa rĩ na gũkũ matu rĩ ndagĩkwĩra okire amakire mũno tondũ kwao nĩ andũ athomu mũno nĩ andũ mena madigiri no wĩra nĩ thĩna kuona nĩ tondũ rĩu mũciari nĩakũheire kĩrĩa akũheire nĩakũheire nginya gĩthomo no ndangĩhota gũgwethera kĩ rĩu ũcio nĩ wĩra wa mũtungatĩri nĩkĩo ũraigua ngiuga na mũndũ wothe ũtarĩ na mũtungatĩri ũmere Na nĩwona atũra kũu na nyina ndaramenya nĩ thĩna ũrĩkũ menaguo. Hatakĩ na mũnabii nĩendaga mũnabii na nĩwe ndungata ya Ngai nĩ wa bata na nĩkĩo Na nĩguo mahũragwo. Tũtimakaga Kanitha nyingĩ ta rĩ, thikĩrĩria cimoyaga o ũguo no ũguo. Naguo rĩ nĩ kwa ndakwĩrire ũhoro wa mwĩrĩ ngĩkwĩra mwĩrĩ nĩ ũrĩ ciĩga nyingĩ mũno na taguo gũkũ kũngĩrengwo ũmũthĩ gũtingĩkorwo na gũtingĩgũteithia gũtangĩkorwo kũrĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ waku rĩ kũngĩrengwo kũgwe thĩ gũtingĩgũteithia na gũtirĩ kũngĩruta koguo ministry ũgũthiĩ kũhũra iheo ici ingĩ cia Ngai rĩ nĩ ta nĩ kũhũra mwĩrĩ ũkahũra kĩga ta ritho kana iniũrũ kana guoko kana kũgũrũ kana kĩrĩa kĩngĩ nĩwona no tugaga atĩrĩrĩ o kĩga o kĩga kĩrĩ wĩra wakĩo na gũtirĩ kĩga kĩngĩruta wĩra wa kĩga kĩrĩa kĩngĩ ndũkanaige kũhenio so nĩ wega ona tuge rĩrĩa tũrahunjia nĩ tũtige kũhũra nabii nĩ tũtige kũhũra iheo ici ministry ici ithano nĩ itige kũhũrwo reke cirute wĩra thĩinĩ wa kĩ tondũ no ũkorwo wĩ mũtungatĩri tondũ no ũkorwo ndirĩ na iheo icio no ũkorwo kwĩna mũnabii harĩa nĩũranyonera maũndũ no nĩ ndĩ kĩheo gĩa nĩho ndĩ mũhoi nĩwona na ndahoera andũ nĩmonaga kĩ nĩmonaga Ngai koguo mũnabii akũgũrĩrie kaũndũ nĩ ũkũhota kũhoya ũkamere anakorwo nĩ ta roho ũrĩkũ nĩ ta roho ũcio woneka na wehe na wehere mũndũ ũcio nĩona Ngai kũhĩtũkĩra mũtungatĩri na mũtungati na mũtungatĩri koguo mũtungatĩri ũtarĩ mũnabii rĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũhũra mũnabii nĩ tondũ mũnabii nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa ministry mũnabii nĩ mũndũ wa bata mũno na tugaga mũnabii nĩ maitho ma kĩgongona koguo hĩndĩ ĩrĩa wahũra mũnabii nĩweheria kanitha ũcio ndũrĩ na maitho koguo na ngoma ingĩũka harĩa maroma devil worshiper ũgakuoha ibada nĩ ikuoha na twanathiĩ handũ kanitha-inĩ kayore haha kwa mũtungatĩri twahunjia twarĩ hĩndĩ ĩyo twarĩ twahunjagia under fellowship with God ministry mũtungatĩri ũcio na Ndakora kwagire mũndũ ũmwe wokire na akĩoha ibanda. No rĩu niĩ tondũ ndĩhana na kũrĩa ti gwakwa rĩ, ndirĩ ũndũ ndingĩka. Ndũngĩaria. Ndũrĩ ũndũ ũngĩka. No nĩ ũrona. Ciathekagĩrĩra atĩa? Ndũ. Ĩ ngoma. Nĩ ciathekagĩrĩra mũno tondũ rĩu Ĩ, ciona nĩirona. ũrĩa Rĩu wĩkire atĩ. rĩu niĩ ndĩna marakara marĩa ũiguaga. Ĩ, Marakara mega ma gũcingata. ĩ, No ikanjĩra atĩrĩrĩ, ĩ. ah, we ndũngĩhota gũtũingata nĩ tondũ Gũkũ gũkũ tũtiũragio. gũkũ rĩ, Ĩ. we ndũhetwo authority ya gũtũinga. Haiya, Gũkũ ti ĩ, gwaku. nĩguo. Nĩ imenyaga ona ũrĩ territory-inĩ ya Koguo no wĩtwo kũndũ nĩ mũtungatĩri. Wĩ mũhunjia mũũgĩ na wĩ mũnabii rĩ. Ũtahetwo mandĩti ya kũnabia na gũcingata ndwagĩrĩire. Ndwagĩrĩirwo. Haiya. Ah, ndwagĩrĩirwo nĩ tondũ rĩu rĩ, Ĩ, ah, ndũramenya kwĩ atungatĩri tũrĩ a mĩthemba mĩingĩ. ĩ. Kwĩna ũtendaga gũkĩrwo. Rĩu angĩkorwo we ndakĩingataga rĩ, na nĩaretigĩra ndũgathiĩ kũingata acirika macoke more rĩ. Ĩ, bai, Nĩwona? makũbuate. Magũbuate mone anga mũndũ ũyũ to nĩarona rĩ. Nĩwakĩona rĩu rĩ, no niĩ nĩnjugaga ngauga ndiaga kũ-invite atungatĩri na mena iheo nene kũngĩra. Nĩ Nĩ kũrĩ tondũ mokaga mageka o tawe. ona ĩ, niĩ ona makĩria. Ngai. Ĩ, mekuo. O kũringanaga na level. Na level, o ta ũrĩa wonaga mũthirika. Na level. Ĩ. O mũtiganainie. Tũtiganainie, ĩ, niĩ kwĩna andũ itakinyĩte, kwĩna Ngai. angĩ makinyĩte. Haiya, na nĩ ũmũtambũraga. Na biũ kwanza na ona ngenaga mũno Ĩ. hĩndĩ ĩrĩa okĩte. Ĩni rĩu naĩ ngamũteithĩrĩria. Ĩ. Ngamũteithĩrĩria gũcikemera. Rĩu we agĩkemera iciketa harĩa ngauga, in the mighty name of Jesus. Amen. Ĩ. Ngai. Haiya, haiya. Ĩ. Niĩ ndiugaga atĩ ithiaga na level. Ĩ, ithiaga na level. Ĩ. Ithiaga na level. Na no tũgĩcokagĩria Ngai ngatho. Ĩ. Tũgĩcokagĩria Ngai ngatho. Nĩ ithiaga na level. We kwĩna ngoma ũtangĩhota gũthiĩ kũingata. Ĩ. Kwĩna cio ũtangĩthiĩ kũingata. Ũrabatara mũndũ ũcio ũngĩ. Rĩu ũrabatara ũcio ũngĩ Ngai akĩmũrathimĩte. Ĩ. Ũcio wĩna kĩo kĩnene nene. Ĩ. Rĩu nake akĩmũrekereria. No rĩu ĩ, nyonaga atĩrĩrĩ, rĩngĩ ahunjia aya matarĩ na ũnabii thĩinĩ wao rĩ, na pia mena kiugo. Na nĩ wonaga mũndũ ũcio nĩ arũgama na aheana kiugo. Biũ. Kiugo kĩu rĩ, akĩerekeria kĩhana tarĩ kũratha kĩraratha. Ĩ, ĩ. Nona i? Ũcio akĩrĩ mũnabii. Ya, agakĩerekeria. Ehe. Tarĩ- No guoka mũnabii ũrauga, haha nĩ ndĩrona hena mũndũ ũraturwo. Ĩ. Ũkona nĩ arenda gwĩka atĩa? Ehe. Kũhũra Kũhũra mũndũ ũyũ. ũcio. Ĩ, nĩguo mekaga. Ĩ? Mekuo. We, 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 we. No rĩu niĩ nyonaga atĩrĩrĩ, mũnabii athiĩ kũndũ rĩ, nĩ ere pastor ũcio niĩ na ndĩ mũnabii. Ndagĩrĩirwo nĩ kuga. Nĩkĩ? Tondũ thĩinĩ wa Nawe kĩgongona. wakĩruta wĩra ũcio atakũhete Tathikĩrĩria, tathikĩrĩria, niĩ gwakwa ũngĩũka rĩ, ndũrabatara ũnjoki wa wĩ mũnabii. Tondũ nĩ kũrĩ anabii. Ona apart from, tiga kũmenya, ndawĩra ũkamwĩra, kũrĩ ndawĩra kwa presence ya Ngai rĩ. Ĩ, gwaku kwĩna anabii. Ĩ. No nĩwona kũrĩa gũtirĩ. Kũu kũrĩa gũtarĩ rĩ. No ĩyo agwĩta, Agwĩta, na ndoĩ kana wĩ mũnabii. Nona i? Ehe. Na nĩ wathiĩ kanitha-inĩ gwake. Ehe. Ũrenda kũhunjia. Ehe. Na he maũndũ ũrona, nĩ tondũ andũ aya mamenyerete o kũhunjĩria. Ĩ, ĩ. Koguo kwĩna mathĩna maingĩ mũno, na maroho maingĩ marutaga wĩra kũndũ kũu. Tondũ matirĩ monwo Ehe. nĩ mũnabii. Nĩ mũnabii, ĩ. Nĩho ngũkwĩraga atĩ ndũngĩamba wĩre mũhunjia, ndĩrenda ũnjĩtĩkĩrie. Ndĩrenda tu ũnjĩtĩkĩrie. Nyambe ndungatĩre andũ aya. Ĩ, nĩ ũkũmwĩra. Ĩ. Na angĩkorwo rĩngĩ nĩagũgwĩtĩte ũthiĩ ũkahunjie rĩ, Ĩ. hĩndĩ ĩyo nĩna kĩgongona na kĩrĩa mũtungatĩri ũngĩathiĩ akahunjie rĩ, ithuĩ nĩ tũtigana, watua gũtiganĩra kĩgongona, tũtigaga kĩgongona ũgatiga completely. Aya. Ũkareke mũtungatĩri ũcio atĩrĩrĩ, rĩu tondũ harĩa nĩ ũmũhoire na aramwĩtĩria roho wa Ngai amũtongorie rĩ, atongorio nĩ roho wa Ngai. Wa Ngai. Koguo angĩkorwo nĩũmũnengereire kĩgongona angĩkorwo nĩ kũhunjia kũhunjagia, ndarabatara gũtinda agĩkũria. Aya. Arabatara ahunjia rĩ. We, gwĩ kũngĩ mũndũ ambaga kũingĩrio fence rĩ. Kũu gwa fence rĩ, nakuo kũu rĩ, nakuo Akamba kũrio. Akamba kũria. Kana nĩ ũkuona, nĩ wonaga maũndũ. Gwakwa ndũkone. No niĩ ndigĩthiaga kũu, nĩ tondũ niĩ kũndũ na nĩkĩo nĩ njokagĩria Ngai ngatho. Tũtue nĩ we. Niĩ na niĩ ũngĩtua kũnjĩta nĩ ngũkwĩra mbere tondũ na niĩ nĩ mawatho makwa. Nĩ tondũ niĩ hena ũndũ nderirie andũ. Niĩ I'm not limited. I'm unlimited. Amen. Na kuga unlimited nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ndũrĩ niĩ mũthime. ndirĩ mũthime. Ndũngĩhota gũthimĩra. Gũthima. Ndĩmambĩrĩrie kũnjĩra atĩ tondũ nĩ ndoka, ndagĩka cia kũhunjia nĩ sawa. Nĩguo. Nĩ ũkũnjĩra hunjie ndagĩka cigana ũna. No roho wa Ngai angĩthiĩ, Ndathiĩkaga. athiĩ to an extent nyakĩra ndagĩka iria ũkũweta nĩ ũkũnjĩtĩkĩria. Nĩ tondũ ti niĩ ndeka atĩa. We, kũrĩa angĩ Na niĩ ndongoragio. mandĩkaga karatathi. Niĩ- Time is out. Eh, na ti wega. Na ndingĩgathoma. Na ti wega. Ingĩona nĩ wakandĩka ĩ. Eh, ona Na nĩ- nĩ hĩndĩ roho ethĩrĩirie. Eh, eh. Agethĩrĩria. Ona i- Ingĩthiĩ ona mbere na Ona i- ndũkananjĩte rĩngĩ. Ona inoguo. Na niĩ Eh. nyambe hingie ũrĩa roho augire. Nĩguo, ta reke ngwĩre, Mm. ũngĩtũmwo handũ rĩ, ũthiĩ wae kũruta wĩra ũrĩa we wa Ngai egũgwathĩrĩirie ũthiĩ ũkarute rĩ, Eh. ĩyo nĩ mbara. Aiyo. Ona mũnabii ũmũthĩ angĩtũmwo oke akũhe ujumbe, ae gũkũhe ujumbe, Mm. ĩyo nĩ mbara. Na rĩu pastor ndũkĩre Ngai akwarĩrie. Wagĩũka mĩtambo-inĩ ũkamba ũkanjĩra. Nĩ ndĩmaundumagĩra othe ona arĩa aroreri itũra tũrenda Wanjie na ũndũ ũgũkĩanjia hatirĩ thĩna. nĩgetha roho ũyũ woka flow. Ĩĩ. Agathiĩ agathiĩ athiĩte kũrĩa kĩrĩa Ũthiĩ kũrĩa rorori kũrĩa roreri aitũ. Nĩguo. Nĩ ũndũ mwega, nĩ ũndũ mwega. Rĩu ũkamĩkaga sure Mm. mũthenya ũrĩa woka. Ĩĩ. Nĩwoka na message. Niĩ ndĩũkaga na message. Ona to message ya andũ ona ya Sky Cable. Ona nĩ ndĩrenda rĩrĩ Mm. tũ Ngai atũrathima rĩ, Ĩĩ. tũkoyaga kĩrĩa, tũgathiaga kanitha-inĩ tũkoya bidi nĩgetha Oh, andũ makamenya atĩ nĩgetha rĩrĩ. tũkinyĩre andũ othe. Ĩĩ, tũkinyĩre andũ othe na nĩgetha nginya erori aitũ rĩ, Ĩĩ. nĩgetha makamenya Makona makonaga ũrĩa wĩkaga. Ĩĩ, na ũrĩa waragia nĩ ũhoro wa ma. Rĩu makuonaga ũikarĩte thĩ o haha, makona o mũndũ wĩhorereire. Ngoragwo ndĩ Na mũhorereru makĩona ũguo, no mũndũ ndakinya wa kũingata, no ndakinya kũingata, fire. ngĩkora Ndũrekaga na ũngĩkora ũngĩkora ngĩra kanitha metie metie mwaki rĩ, Aiyo. andũ ngiuga nĩ niĩ. Na rĩu kanitha-inĩ kũu gwaku rĩ, nĩ kũrĩ kĩrĩa anabii aingĩ. Ĩĩ, gwakwa nĩ kũrĩ anabii, Ngai nĩatũrathimaga na anabii na matithiraga. Nĩ aingĩ. Ona mangiuma mokaga gũka. Na kũrĩ hĩndĩ ũngĩthikĩrĩria ũguo ũigue raini ĩyo tikiria. Ĩĩ, nĩmenya endia kũrĩ niĩ nĩmenyaga tondũ ndĩ mũnabii. Ĩĩ. Ĩĩ, niĩ na Koguo marĩ o kũu rũci na ĩĩ, niĩ na gũgĩkora maũndũ na moke mahapeni rũciũ ambĩrĩrie kũmaka. Aya. Na tũkwaria nawe ũguo tũraria. To nginya Koguo ndinde. ndũgũtinda ũkĩrũgarũga. Eh, ah, niĩ na ndatungũheaga mũndũ ũhoro tũikarĩte ũguo na huduma yakwa. Rĩu Ĩĩ. tiga gũgũthekia. Ĩĩ. No no kũrĩ marũgarũgaga kũu. Nĩ kũrĩ No no nĩ niĩ ũma understand. piũ piũ piũ. Tondũ kũringanaga na level Ĩĩ, ya maturity. ĩĩ, Ngai. ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ĩ Mhm. ndĩrona mathaa maitũ ta magĩthira na ndĩrona andũ aingĩ nĩ makĩingĩrĩte mĩtambo-inĩ Mm. oro kuga tu Mm. biũ Ĩĩ. makĩingĩra na njĩra nene. Mm. Na ndĩrenda ngũhe ndagĩka cigana ũna Ĩĩ. nĩgetha ũkĩambe ũgĩtarĩrie mwĩroreri wonekaga mũthenya ũrĩkũ kanitha-inĩ Ĩĩ. nĩgetha magĩũkage. Ĩĩ. Tondũ ndĩretĩkia angĩkorwo nĩ marakiuma nginya matu-rĩ, Mhm. no moke nginya No moke. kanitha-inĩ. Ĩni. No moke. Ũmatarĩrie wonekaga rĩ kanitha-inĩ, Ehe. ũcoke ũmahe namba yaku ya thimũ, Ehe. no mere kanitha kũrĩa ũkoragwo. Ĩĩ, ngũmahe namba yakwa ya thimũ. Nĩguo. Mwĩroreri wa Sky Cable TV, Ĩĩ. niĩ ngoragwo itũra rĩa Kariobangi, Kariobangi North. Ah, wakinya harĩa ũguo hena betũrũ ya betũrũ ĩ harĩa ũguo ya Toto, hena kanitha mũnene mũno wa Gathoreki, ũgũikũrũka o hanini ũkore kanitha waku wa PCA mwena waku wa left, niĩ ndĩ mwena wa right, na hena waria wendagia indo na wholesale hau ũĩkaine mũno. Koguo ũngĩkinya tu tũrathiĩ na round ũkore betũrũ hau, na kanitha wa Gathoreki uge ũigĩrwo hau 26, ũkũingĩra barabara ĩyo ya rami, ũke nao nginya harĩa ũrĩkora gĩbaũ kĩandĩkĩtwo kanitha wĩ hau wa PCA, warũgama hau PCA no ũngĩhũrĩra thimũ. Ah, hau nĩho hunjagĩria. Na niĩ nĩ ngĩonekaga mũthenya wa Wednesday, nĩ ngoragwo na huduma, na Friday nĩ tũkoragwo na kesha. Koguo no tũcerere nginya kwĩ mũthenya wa Friday, na ũngĩkĩenda ũteithio wothe nĩ tuonekanaga. Koguo no hũrĩre thimũ, ngĩenda mahoya, nĩ hoyagĩra andũ nginya thimũ-inĩ. Koguo, wĩ welcome mũno, welcome mũno kũhũrĩra thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ kĩbũgũ mũgwanja, igĩrĩ kĩbũgũ, ithathatũ, ithathatũ ĩmwe, kenda kĩbũgũ kenda. Na nikisema kwa Kiingereza, ni 0720 661 909. So unaweza ukanipigia wakati wowote, na ninaamini ya kwamba Mungu wetu atakubariki, Mungu wetu atakuinua. Ukitaka tuonane one on one, kuja siku ya Wednesday na Mungu wetu atakubariki. So may God bless you. Amen. Amen. Thank you muno mwĩroreri wa Sky Cable. Ũmũthĩ tuma na ngwĩte mũnabii. Tuma Oh. na nabii. Nabii David. Nabii David nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ njikarĩte nake na ngamenya nĩ ahũthĩkaga na njĩra ya magegania mũno, na no ũkĩmwethe na namba icio wakĩona agĩkwĩra. Na wakĩenda gũtũteithia, thiĩ mwena witũ wa YouTube, wathiĩ YouTube kũu nĩ gũ-subscribe, mũndũ agĩ-subscribe-aga ũguo nĩguo ngwĩraga na Gĩkũyũ, ũsubscribe tondũ ũguo nĩguo tũkĩendaga. Wacoka wathiĩ mwena wa Facebook, Facebook kũu nĩ gũtũfollow. Warĩkia gũtũfollow, wandĩka message yaku, nĩ tũkĩmenyaga ũkĩrĩ hamwe na ithuĩ. Na no ũkĩraiki, kũraiki nĩ gwĩka ũguo, kũraiki nĩ gwĩka ũguo, na Ngai wa muoyo agĩkũrathime. Niĩ ngetwo Rose Praiser na njugaga I'm God favorite material. Amen. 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 Umaja wirorere maũndũ marĩa ũkona wĩgwatĩre, wirorere ũcũthĩrĩrie maũndũ marĩa ũkona wĩgwatĩre. Umaja wirorere maũndũ marĩa ũkona wĩgwatĩre, wirorere ũcũthĩrĩrie maũndũ marĩa ũkona wĩgwatĩre. Wena hinya wa kwĩgwatĩra maũndũ marĩa weriragĩria, aikinya wĩgwatĩra maũndũ marĩa weriragĩria. Maja wĩrorere maũndũ marĩa ũkona wĩgwatĩre, wĩrorere ũcũthĩrĩrie maũndũ marĩa ũkona wĩgwatĩre. Maja wĩrorere maũndũ marĩa ũkona wĩgwatĩre, wĩrorere ũcũthĩrĩrie maũndũ marĩa ũkona wĩgwatĩre. Iburahĩmu akĩĩrwo nĩ Ngai aume na njararere kũrĩa kuona na kĩrĩa kuona mũigana wa maitho make gwatĩre. Maja wĩrorere maũndũ marĩa ũkona wĩgwatĩre, wĩrorere ũcũthĩrĩrie maũndũ marĩa ũkona wĩgwatĩre. Maja wĩrorere maũndũ marĩa ũkona wĩgwatĩre, wĩrorere ũcũthĩrĩrie maũndũ marĩa ũkona wĩgwatĩre. Ngai akĩmwĩra nĩũkaingĩha ota njata cia matu-inĩ, nĩũkaingĩha ta mũthanga Iburahĩmu akĩgwatĩra. Maja wĩrorere maũndũ marĩa ũkona wĩgwatĩre, wĩrorere ũcũthĩrĩrie maũndũ marĩa ũkona wĩgwatĩre. Maja wĩrorere maũndũ marĩa ũkona wĩgwatĩre, wĩrorere ũcũthĩrĩrie maũndũ marĩa ũkona wĩgwatĩre. Anatũra yaga mwana mũthenya ũmwe nĩakĩmwĩra amũkĩra kĩrĩa wĩrirĩirie, anakĩgwatĩra Ngai. Maja Twĩra igai ritũ, nĩ Jehova Ngai watwĩrire, kũrĩa guothe tũrĩkinyangaga na magũrũ maitũ twĩ.